Nĩ kĩroko kũrĩ andũ aingĩ maroneka marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya na amwe makĩgũra irio cia kũrĩa kĩroko ta mĩgate kana mandathi. No harĩ mũthuri ũmwe we aretha matumbĩ marĩa aharagĩrĩria na akarĩa ta irio ciake cia kĩroko. Isaac Nyamwao ũrĩa nĩ ndereba wa mbathi mũciĩ-inĩ wa Nairobi endete kũrĩa matumbĩ marĩa athondekaga na njĩra ya ũbacĩrĩri mũingĩ akĩhũthĩra njĩra ya mwanya. Ũũ nĩguo Nyamwao athondekaga matumbĩ make na makĩhĩa agakorwo agĩthondeka indo ingĩ iria arĩanagĩria matumbĩ make nacio. Thutha wa matumbĩ make kũhĩa, haha nĩho ũhoro ũrĩ, kuona arĩaga atekũruta makorogoca ma matumbĩ make. Nyamwao akoretwo agĩka ũũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na ndegũtigaga ũmũthĩ. Lakini mimi kwangu nilichukua tu nikisikia nikula mayai na sele zake. Ni kitu ilikuja. Hiyo kitu niseme ilikuja kama talent ama ilikuja kivipi, lakini nilichukua tu mwaka 2010 mwezi wa pili nikula mayai na sele zake. Na kwa ihinda rĩu o kĩroko atanathiĩ wĩra no nginyagia Nyamwao arĩa matumbĩ kuma 5 nginyagia 7. Ninachabaka nitachaba 3 ama 5, alafu na njio nachabanga 2. Hivyo lazima nikule 7 kila siku. Mimi nimesema kana kwamba mayai ya sales nikiwa na chapati mimi nachapanga. Nikipata chapati mimi nakuranga nayo. Nikisikia kukula chapati nakula na mayai. Ũndũ ũrĩa nginyagia andũ a nyũmba yake makoretwo matekũmakio nĩguo. Nilishangaa sana. Tena nilimuuliza ni kwa nini nakula na maganda. Akaniambia mimi nimesikia tu kukula hivyo. Mwambia mbona utoi, akaniambia wewe kana utoa tu. Sasa akaendelea hivyo tu hadi saizi. Sasa tumemzoea, imekuwa very normal. Sasa watu nje wakimwona wanashangaa, sisi hatuoni kama ni big deal. Na Nyamwao nĩ arauga kũrĩ hĩndĩ arĩire matumbĩ mbere ya andũ matamũĩ na makĩgĩa na kĩgagayo kĩnene. Kimi bate na hiyo karatasi nikienda kumwona anasema brother fanya hivi tafadhali. Hata hiyo pesa sitaki sababu anaona ni ushirikina namna gani, sababu si chamba la kawaida. Na kitu ibili kama kuna wakati nakumbukanga nilikulanga pale Nairobi, makastoma walitoroka. Akasema itakuwaje mtu akule mayai na hii ngozi yake? Huyu ni mtu ama ni nyoka ama ni nini ama ni umba? Kuna zile umba za nyumbani zile zimeharibikanga, zinakulanga mayai. Rabi anasema ni zile umba za nyumbani zimejifanya mtu Nairobi. Nyamwao akiuga ndarĩ athiĩ thibitarĩ kũrorwo kana arĩ na thĩna wa kĩmwĩrĩ, no agetetera na kuga matumbĩ marĩ na makorogoca marĩ na calcium ĩrĩa ĩrĩ bata thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nyamwao akiuga wendi wake nĩ kũingĩra ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa thĩ. Kwa kuziana hii mayai yangu nimesema kana kwamba naomba sana kama wale watu wa The Guinness Book of Record wananisikia ama wananiona, sababu nafikiri kana kwamba The Guinness Book of Record ni watu wanaingizanga watu zi wanyama wataenda kuingiza pale. Hila mimi kutokea kwa mnyama wa kuku kuna watu ambao wananitazama. Naomba tu siku moja wakuja kuniingiza The Guinness Book of Record na mimi niko mmoja wao wa wale watu wanakuranga mayai. Gĩkũyũ oigire mwana mwega noda kuona Isaac arĩaga matumbĩ ta maya matanyihĩire 7 o mũthenya atekũruta makorogoca, ũndũ ũrĩa ũgegetie aingĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wacuka wa Maina.